Kuhitukira irua riria riandikitwo ni munene wa uthuthuria ruhonge-ini rwa DCI David Birecha handu-ini ha munene wa DCI MOHAMMED AMIN na rikamukirwo ni mwandiki wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Maabitha uthuthuria DCI ni merekeirie ndwano yao ya gwethana na aria makoretwo makiungumia kigina kia muingi kaunti-ini ya Nairobi, kuria mamurikite kambuni kenda iria irekwirwo kuhuthika kungumia kigina kia muingi. Kuhitukira irua riri, DCI yathite thirikari ya Gavana Johnson Sakaja mahe ndumiriri cia marihi kuri kambuni kenda iria ciirikanite gukorwo ikiamukira marihi maya, iria ni Laston Investment Company, Burasha General Supplies Limited, Twim Limited, FutureLink Limited, Cloud Mobile Technologies, AL Pharmaceuticals Limited, Instable Investment, Rimcon Engineering na Bridget West Limited. Iguru ria DCI arenda neo maratathi ma kuonania bajeti iria yahitukitio niguo kugura indo iria ciarihirwo, maratathi ma gutangathithia na kuheana tenda iria ciarihirwo, indo iria ciendeirio thirikari ya kaunti ya Nairobi, rekodi ciothe cia LPO iria ciaheanirwo kuri kambuni ici kenda ũndũ ũmwe na vocha cia marihi maya mothe matabanirio. Kuringana na DCI marekwira kambuni ici ciahuthirirwo guthambia mbeca kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi, irekwirwo gukorwo yatabanirie marihi kuri kambuni icio na thengia wa gukorwo gutire wira ciamirutĩire. Uthuthuria uyu ukite mweri umwe thutha wa muthurimi wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakango kurega kuhitukia ihoya ria ciringi bilioni 1.5 iria kaunti ya Nairobi yarongoreirie kuhuthira kuriha marihi ma mawakiri matari na rekodi cia kuonania wira uria marihagira. Kuringana na rekodi cia thirikari ya kaunti ya Nairobi, mathire maria mari na mukuri mawakiri aria mana marutira wira makinyite ciringi bilioni 21 gukinyiria umuthi. Ngirivotera Kameme TV, Jitagomora Wagunya.